Tuonire ndawa cia thibitarĩ wona cioka, ti ciothe ciakinyagĩra mũrwaru. Aca. Nĩ cigoka, ũkona imwe nĩ ciathiĩ gũkũ na gũkũ na gũkũ na gũkũ, mbia igathiĩ. No rĩrĩa twarehire system njega ya gũtwara thibitarĩ ndawa kinya thibitarĩ kũrĩa mũndũ arĩ, wakoraga gũtirĩ mũndũ waheagwo karatathi ga gũthiĩ kũgũra ndawa kũndũ. Koguo tũrageria kuga atĩrĩrĩ, corruption mũndũ ahota kũmĩka one ta ĩragũteithia at a personal level, no maitũ wanyu kana mũrũ wa nyũkwa ũrĩa ũngĩkorwo nĩ athiĩ thibitarĩ hau nĩ aga ndawa ya insulin. Koguo no mũhaka tũiguithanie atĩ reke mũndũ arĩe kĩrĩa arutĩire wĩra. Na ndeto ĩno tuiga tũrore tu corruption o kũrĩa igũrũ, even at the basic level. Mũborithi mwacemania nake, ngari ndĩrĩ na kũgũrũ wega, ĩti ũgĩthondeke kũgũrũ That kũu is true. Handũ o tũrĩ ũhakanaga o mũthenya rĩ. Na ningĩ na andũ aruti a wĩra a thirikari, tũmere marute wĩra ũrĩa marĩhĩtwo kũruta, to gũka kuoya guoko nĩguo matatũ ĩkũne mbia kana kũritũhia Ona maũndũ tũramĩrora. Nĩguo ũneo mbia. Maũndũ mau nĩ macokagia bũrũri na thutha, na gũtirĩ bũrũri ũrĩ wathiĩ na mbere rĩrĩa ungumania wĩ igũrũ mũno. Koguo corruption hurts all of us, na nĩ kĩũndũ gĩkwenda kĩrorwo mũno na tũmenye mũno leading by example, tondũ ona ũngĩkorwo wĩ gavana kana wĩ mũjumbe kana mũndũ ũrĩa ũngĩ, no uge maũndũ maingĩ, no mũno andũ maroraga ũrĩa ũreka, ti ũrĩa ũrauga. Aca. Koguo no mũhaka hakorwo ciĩko citũ no mũhaka cionanie we mean what we are saying na kũrehe systems atĩ wenda okorwo nĩ passport ũrenda, ũraiyũria online, gũtirĩ kũndũ mũracemania na mũndũ, okorwo nĩ driving license. Tondũ rĩu tene wakoraga wenda passport no mũhaka ũmenyane na mũndũ, mũndũ ũyũ akũnyite, agũtware, athiĩ ũrĩe mbia, eke atĩa. No rĩrĩa system cia automate ciothe cia thirikari, atĩ wenda service ĩno nĩ ĩronekana, maũndũ nĩ mokaga wega. So let's create systems, na andũ arĩa nao mareka corruption tũma flag out. No rĩu ũrĩa twama flag out, bwana.